Mĩhang'o ya uthi barabara-inĩ mĩhang'o mĩingĩ ya Nakuru gũthiĩ Nairobi nĩ ĩrathararire kwa ihinda hwaĩ thaa ĩmwe thutha wa mũingĩ gũtharĩkĩra na kũmundia mwaki anake erĩ ekinaĩ arĩa marehokeka gũkorwo marĩ a gĩkundi kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩagagia atumia na aikari a itũra rĩa Mawanga Bahati Nakuru. Kũratuĩka ekinaĩ acio maraumĩte mwena wa Mawanga marĩ nduthi-inĩ na makinya thoko-inĩ ya Gatĩ igũrũ barabara-inĩ ĩno ya Nairobi Nakuru maratharĩkĩra atumia erĩ makĩmatunya thimũ methaĩte na tũhiũ tũtatũ. This evening at around 7:00 am we received a distress call from members of public that there were two persons who were snatching phones from women who were selling along this stage. Our officers responded swiftly. We arrived, though we found when members of the public had already taken the law into their hands by subjecting the two suspects to mob injustice. Hau niho mũingĩ ũramatharĩkĩire na kũmamundia mwaki na maabitha a borithi magĩkinyia ho nĩguo kũmahonokia macirithio nĩ watho maramakora mahĩte na gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa mahĩa na hau maramaguthũkia thibitarĩ. They had been set on fire. We have witnessed both of them have sustained burns of almost over 80%, but we are hoping that in the hands of the doctors they will stabilize them and will get to interview them and know exactly what happened. Umwe wa ekinaĩ acio erĩ arakuire utuku kumana na mahĩa macio rĩrĩ ũcio ũngĩ arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. I wish also to take this time to caution members of the public that when such an incident occurs, be in touch with the police command so that we can swiftly move in to arrest the perpetrators and secure evidence. On the other hand, I'm taking this opportunity to pass a stern warning to these young people who are engaged in criminal activities, snatching phones, stabbing people anyhow, that we are on them. We shall not leave members of the public in this city to live at the mercy of thugs. Maya makihanika mathaa manini tu thutha wa thirikari kũhetũkĩra minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i mũthenya wa ira kũruta mũkana kũrĩ nyanake cia gĩkundi kĩretwo Confirmed 2 kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩagagia aikari a Mawanga na njĩra ya kũraga atumia na airĩtu na kũmundia nyũmba ciao na kũiya indo cia nyũmba. About the Mawanga incident, we were there yesterday in the evening. Today we woke up there and went to process the scene. We are yet to know whether it's a series of events being perpetrated by known people. But what we are saying is that in the Mawanga incident, there are two hypotheses that are coming up. One about cult killing, and secondly, the infamous confirmed people sneaking into people's homes to steal. But this one, we are sure this is part of the gang of the confirmed people that are moving up and down, snatching people's phone. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe gĩkundi kĩu kĩũragĩte atumia na itũra-inĩ rĩu rĩa Mawanga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ni moja tu.